Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Musalia Mudavadi nĩahithũrĩtie akauga ũũ atĩ Kithure Kindiki at risk ya kũlose gĩtĩ gĩake ta deputy president. Augĩte ũũ atĩ Mount Kenya region is at risk of losing DP seat. Atĩ onao nĩmaragĩbatara atĩ no nginya andũ Mount Kenya manyite mbaru mũtongoria wa bũrũri egetha gĩtĩ gĩkĩ gĩkorwo kĩrĩ gũkũ Mount Kenya region. Guys, kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, are they planning to impeach mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki? Tondũ marauga Mount Kenya is at risk ya kũlose gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president, makũnyita Ruto mbaru, nĩ kuonania hena mũbango wĩho. You see, the fact is, and the fact will remain, andũ Mount Kenya nĩ maumire thĩinĩ wa thirikari, andũ nĩ meherire hau, tiga o anini acio matigĩtwo, na ira ndaiguaga Gachagua akĩmeta tokonia. Of course, acio mendirie rũrĩrĩ, endia a rũrĩrĩ, no matigĩtwo mwena ũcio wa Ruto. No andũ na mũingĩ na aikia a kura a Mount Kenya nĩ meherire mwena ũcio. Mudavadi augĩte atĩa? Atĩ ona andũ a Western, ona gĩtĩ gĩkĩ no makĩende gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president. Now, hena kaũndũ Musalia Mudavadi auga ũguo kahitĩte meciria makwa, na hena kaũndũ kaingĩte thĩinĩ wa meciria makwa. No gũkorwo hihi kwĩna mũbango wa impeach Kindiki, na mũbango ũyũ no ũke mwaka wa 2026. Mamu impeach egetha ma-install mũndũ wa kũrĩa Western nĩ ũndũ wa kura cia Western kana cia Western region. As we speak, shujaa wa taifa la Kenya very desperate. Our shujaa very desperate. Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩehereirwo nĩ region nyingĩ. Kũrĩa wa Munyoro mũthenya wa ira nĩ kũramũheire stress nyingĩ mũno. Ona ũngĩrora ũmũthĩ akĩaria kũrĩa Migori, aria ũhoro wa mũcemanio ũcio, waliungana, sijui wa Kabila, hawana mpango, mimi nanyorosha ati wanaleta siasa, mimi natanyorosha inchi. Ye ni kampeni arahũra, ye tauga acio nĩ mambia kũhũra siasa. Ye ngari igũrũ gũkĩra athondeke economy ya Kenya. Yani, he has panicked nĩ kuona andũ arĩa mũthenya wa ira nĩ manyitanĩte. And they are ready to work together, and they are ready gũcagũra no kana no kana no, makenda atuĩke flag bearer. They are ready for that. No kũmona me hamwe ũguo agapanic. Na ũndũ angĩka, the only thing he can do nĩ gwetha hihi mũndũ kuma Western Kenya akamũtua deputy president. No marute Kindiki before 27. It's possible, very possible. Egetha ma install mũndũ ũngĩ wa kuma Western, mostly from Western, tokwe kura nyingĩ, a install mũndũ kuma Western, egetha akĩingira thĩinĩ wa campaign cia mwaka wa 27. Athiĩra andũ Western, si munaona niko na mtu yenyu? Si munaona nimepanga hii maneno? Nimeweka mtu yenyu kama deputy president. Huyu sasa nikitoka 2032 ni atakuwa president. Egetha kura ciothe cia Western cingĩre mwana wake. You see, that's the game plan, ladies and gentlemen. He knows very well that there is support ya Mount Kenya region. Nĩageretie kũgayũkania Mount Kenya region mũno. Akĩgeria kũmĩgayũkania Mount Kenya East, Mount Kenya West. Gũkĩrema. Nĩageretie mũno kũrehe Meru hakuhĩ nake, na Meru atongoria Meru metetwo State House maita o makĩria ma matatũ. I think nĩ maita matatũ. Akĩgeria kuona kana region iyo nĩ gũka mwana wake. But atongoria arĩa ng'ũ nĩ mamwehereire. So it has failed. Kũrĩa tharakaniri kwa Kindiki, of course it will be like 2022 na Martha Karua. Kura dikonoshi ya mwena wake. So he knows by the end of it all, he has lost
Mount Kenya region at all. Ndagĩra ku imagine Western yothe ikiungana igira mwena uyu. No. So the only take he has to na niguo Mudavadi okite Akariville. Hena mufango wa kweheria Kindiki. Ati muingia thini wa thirikari, why force us to be in the government? Higwa turari kuoi niki kurekirwo? That's a big question. Okay, agikore makoretwo thirikari-ini, but matakwa mao ni mashugurikirwo. We were in government, the same people impeach Rigathi Gachagua. Mundu ogwetwo Muturi oyari AG. He was in the same government. What happened? Mwanake akinyitwo, akiabductwo. Then what happened? Akiherei mamlaka kuma Attorney General, agitwo CS kodimoto. We handling truly. What happened? Adimotirwo. Na reason yake ya kodimoto niki? Fataraitha na fataraitha maraigwa ni yao yari ya Shujaa. Shujaa niye mwene fataraitha iyo. Na Shujaa mwene fataraitha iyo murigo wothe akireherao Rinturi. Kwena Moses Kuria anakuaria teda akuaria. He was a minister. What happened? He was demoted. Kwena Dede Nyoro alio chairman wa budget kuria thini wa parliament. Where is he? Acio ni agikuyu othe aria marutitwo thini wa ite nene thini wa thirikari ino ya Shujaa. Na marutitwo he is expecting a Mugikuyu amo support. Not possible. And that's why marokana threat ishi. Shujaa or Shujaa daishi. He's regulating. Mifago yake degirana. Kuna timu yo ekole wa Munyoro. Ni team imwete stress. Ni team strong. Ni team ina escapable ya utogori furi mwaka 27. So the only thing is timu ino eji organize wega. Mamenye ure makagayana thirikari. Mamenye no ugakorwo flag bearer. Mamenye no ugakorwo we deputy. Mamenye no ugakorwo we prime CS. Na maundu macio mothe oguo niguo wikarite moni manyuno iko na murauga atia uhoro wa mieri ino ya mundu ogwetwo Mudavadi. Mieri ino nianenetie Kithure Kindiki by the end of it all mauti kumu impeach Canada mathafu-ini mao ma 2027 na no demoria na gitio kinene muno mujire moni manyuno iko mujire nyu murona wikarite atia mujire mina politics murona wikarite atia na mundu mari murona makiendelea murona maikarite atia. Thank you. God bless you. Guys, I say, it is what it is. Ndamune gitio muno. Mwendere go subscribe. Thini wa channel ino ya Kiku Podcast. Tuko niko murehegira maundu mothe mana ma trend na maundu mothe mara maikika bũrũri wa Kenya. Thank you so much. God bless you guys. It is what it is. Gamatine amrathime.